Nyonsi Kigunzu kana Mathe Wangara guikara rumande thiku 15 akigiritanio thuguri-ini ya dawa cia kulevya. Na arithia mwena wa Kajiado kurio mayukia urimi wa thamaki gwitiria maruru ma ng'aragu. Ni mwihoko wakwa ati muthenya waku wa Jumatano uthiete na mbere na gutamburuka na njira iria yagiriire na imathiro riaku ni rithiete na mbere na kugia umithio. Ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui twi haha tukumenyithie uria bururi uikaire gukinyiria ithaa ini riri andike itu mahungurite kona ciothe gutigirira ati no amenya guikaire atia. Nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina ngikuria riu tunyitanire tuigire mohoro-ini ntukwanjiriria na uhotani wa Kenya mahenya-ini. Faith Kipyegon ni arahoteire bururi wa Kenya thahabu ya mbere mahenya-ini ma thĩ yothe maria marathie na mbere mucini wa Budapest bururi-ini wa Hungary thutha wa kurikia ihenya ria mita 1500 ari wa mbere. Kipyegon ahotete thahabu ya ihenya ria mita 1500 maita matatu kirumaniririo. Ritwa riake rigikirwo rugano-ini rwa muteng'eri nguthi makiria ihenya-ini ria mita 1500 mwena wa atumia. John Kata wa Johi no ratuhingurira mohoro maitu ma Inooro miaraho na ripoti eno. This season will Teji seldom out of the first two. Can she cause Jeta ya Faith Kipyegon no irashagarara thutha wa kuhotana dhahabu ihenya ria mita 1500 Hawaii. Kipyegon arang'ethanagira na ushindani wa Diribe Wetji wa Ethiopia na Sifan Hassan wa Netherlands. Kipyegon aramathaga dhahabu ya gatatu mahenya-ini ma thĩ yothe. Amunoe wahotete mahenya ma mwaka wa 2017 na 2022. Na witikio wake uramutindika kwandikithia ritwa riake ta muteng'eri wa mbere kuhotana dhahabu ithatu kirumaniririo ihenya-ini ria mita 1500. Ta mutugo Kipyegon arambĩrĩria ihenya na mayu na arayukia utongoria wa ihenya na kuma hau ndanarĩkia gĩbara nginyagia ndagĩka ya mũthia. Kipyegon ararikirie ari wa mbere na ndagĩka 3 na sekondi 54.87. Diribe Wetji wa Ethiopia ararikirie ari wa kerĩ nake Sifan Hassan araiganĩra na namba 3. Muruna wa Kipyegon ni Recep Chirchir ararikirie ihenya ari wa gatano thengia wa kunyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici rita rĩa mbere. Na nashukuru Mungu sana nimeweza kuleta first goal back home na tuna hope for more medals. Thutha wa kumathira Kenya dhahabu ya mbere, witikio wa Kipyegon ukumucokia kiharo hwaini akiambĩrĩria thabarĩ ya kumatha nguga ihenya ria mita 5,000. Ihenya ria mita 3,000 na kurugagirwo mwena wa arume nĩ rĩraritũhĩire a Kenya thutha wa kuhumithio ni Sofian El Bakari wa Ethiopia. Abraham Kibuo tararikirie ari wa gatatu thengia wa kugwa hakuhĩ kũrĩkia ihenya. Gold in Budapest. What is next? Akenya macokire kiharo thaa 5 cia kiroko kumatha tigiti wa semi-final ya mita 800 mwena wa iretu magitongorio ni Mary Moran, Naomi Kolili na Vivian Chebet. Shihada thaa 2:2 cia utuku Kipyegon na gutongoria aruna ake kumatha tigiti wa final ihenya ria mita 5,000 na gaturu ko horo ni final ya ihenya ria mita 1500 mwena wa arume kuria Abel Kipsang na Ronald Cheruiyot maukuru makimathira Kenya dhahabu ya kerĩ. Kenya irugamire na bainya murugamo-ini wa mithira ciothe na dhahabu imwe, fedha imwe na rukubu rumwe. Ngiribotera Inooro TV njitagwo John Kartawanjohi. Thengio muno John Kata wa Johi ni riboti yo njithiranu igie uria mathako marathie na mbere kwigariura kuria bururi-ini wa Hungary mucii-ini wa Budapest. Riu twambe tuhunduke guku Nairobi na riboti cia wikinaĩ.
Nancy Indoveria Kigunzo na uria na ritwa ringi uikaine ta Mathe Wangara aguthie na mbere na kuhingirwo ihinda-ini ria thikũ ithano ciukite uthuthuria ugithie na mbere. Kigunzo kuhitukira mawakiri yake Cliff Ombeta na Dunstan Omari muthenya wa ira ni arahoire igoti rimurekererie na bodi akiuga we ndari biacara oro yothe akoretwo akihura ya wendia wa dawa cia kurevia na uguo ti kihoto akorwo akihingirwo uthuthuria ugithie na mbere. Mucirithania Jerry Thuku niwe uteanirie ihoya riake kuria athite maabitha a borithi matigirire Kigunzo ni amukira urigiti thutha wa mawakiri ake kuga ndaraigwa wega mwiri. Cira uyu ugathikiririo ringi tariki 28 mweri-ini uyu. Riu tuthie urimi-ini. Ruriri rwa ukabi mwena wa Kajiado aria makoragwo maigite mwihoko wao wothe urithi-ini ni moritio kuyukia mieke ya urimi na makiria urimi wa thamaki niguo gwitiria ihuhukanio cia ng'aragu iria igumagira icigo ciao kaingi na kaingi. Ritana riri riikitio ni gikundi kimwe kia onjoria a thamaki na mimera ya mai-ini ABDP kiria kiugite thoko ya thamaki ni nene muno na arimi mabatie gwicurania njira cia kugarurira. Wanjiru wa Marofu ari na riboti ino makiria. Thirikari ya kaunti ya Kajiado unyitanĩri-inĩ na honge cia andũ kĩũmbe ithiĩte na mbere gũteterithia bata wa arĩithia kũiyũkia ũrĩmi wa thamaki na mĩmera ĩngĩ mwena ũyũ handũ hao kwĩhokaga tu umithio wa mahiũ. Kwa ihinda rĩrĩ arĩithi matanyihiire 559 ni maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩno. Nimeanza kufuga samaki ambayo niko na samaki 500 na ninafurahi kwa sababu samaki kidogo nimeona kwamba ni nzuri. Ni challenge sisi kama Wamasai. Na tumeanza kufurahia samaki kwa sababu hatuhamishi vile tunahamisha ng'ombe. Samaki unaweka inahitaji tuwe na maji safi na utakuwa na pesa. Sio kazi ngumu ambayo ulikuwa unaenda machungani unachunga throughout the day. Hiyo ni kuweka tu na kualisha. Samaki inakuwa. Urei wa thamaki mwena uyu ni uhimbiirio na njira nene na aria magunikite na urimi uyu marauga ni njira imwe ya kung'ethanira na ng'aragu. Sai nakula kidogo kama nasikia hapana msuri anawasha na hii watoto wamekula shosho yangu imekula. Yenye haijafanyika huko kwetu imekuwa ni area sasa ya kuja kuangalia ni nini inaitangwa samaki. Watu wanafurahia sana, wanakuja kuona samaki ni nini live, walikuwa wanaiona kwa picha. Imekuwa ni chakula, tumeanza kutoa kidogo, tunafunza watu jinsi ya kula na tumefurahia hii mradi sana. Kuna wengi ambayo walianzia hapo kukula na saa hii watu wamekuwa wengi wakulaji. Wamasai wengi hawakuwa wanataka kula samaki, lakini kulingana na hiyo miradi ambayo tumepata wengi sasa wameanza kuwa wakulaji wa samaki. Gikundi giki gikoretwo gikiheana mathomo na oho kuhe arĩithia a thamaki cia kũrĩithia thĩinĩ wa kaunti 15 gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuongerera ũrĩithia wa thamaki bũrũri-inĩ. Ile maji ya kulima samaki ni maji kidogo, kidibwi kimoja kinaweza toshelesha familia moja kuwa na samaki ambayo watakula mwaka mzima. Kwa hivyo tunawahimiza wakulima waongeze kilimo na wale samaki wanafuga. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Wanjiru wa Marofu. Thegio Wanjiru ni riboti iyo. Na icio thibitari cia muingi kaunti-ini ya Embu ni ciambĩrĩirie kwamũkĩra ndawa mĩthemba ĩtiganĩte icigo-inĩ ciothe 5 cia ũmbunge iria ciũmbĩte kaunti ĩno. Thibitari cia ikĩro ciothe ciamũkĩrĩte ndawa kũringana na arĩa ciamũkagĩra kana arwaru arĩa ciamũkagĩra na mĩrimũ ĩrĩa mararigitwo. Mwangi wa Maina ena ũhoro ũyũ makĩria. Kigiriko kia unyihu wa dawa thibitari-inĩ cia kaunti ya Embu nĩ kĩhũthahũthĩte thutha wa dawa cia mũigana wa mirioni 42 kwambĩrĩria kũnyagio mathibitari-inĩ matiganĩte. Makiamũkĩra dawa ici thibitari-inĩ mũnene wa kaunti ya Embu, maabitha rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno moigĩte dawa ici kũnyagio thibitari-inĩ ciothe rĩrĩa ũnyagia wambĩrĩirie icigo-inĩ cia ũmbunge cia Manyata,
na Runyenjes. No munthi ria twavira Runyenje tukwambiriria kuvesa na ndawa in every facility across Runyenje sub county ni milioni 12 nacio iria tukuvira kuria mbere south facilities cietu cionthe ni milioni 5 na iria ikuthie kuria mwena wa Mwea ni milioni 3. This financial year tugukorwa twina consistent supply ya ndawa iria ndawa cia kuthima iria irabatarika thiini wa level 4 na level 5 na health centers. Afitha murugamiriri ruhonge-ini rwa urigiti Jane Karimi oigite ni mombete kamiti cia kwamukira na guthurima ndawa thibitari-ini ciothe hamwe na kamiti ya urugamiriri wa thibitari iria icaguritwo ni muingi uritio kunyitanira na kamiti ici kugitira ndawa cia kaunti ya Bwitikaiwo kana kwendio nja wa thibitari. Wamende kumenyithia mwingi ni maina responsibility ya ku make sure kuvitukirira their facility management committees that ni maroria wagiririku ndawa icio utumike uria vati gukorwa ugitumika na nigetha manyitanire na community ku make sure that ndawa cietu itiraura mathibitariri. Maofitha aya moigite motungata thibitari-ini cia kaunti ya Embu mathiite na mbere na kwagirithio na riu ithimi nyingi cia mwanya ni iraheanwo thibitari-ini itiganite na kuria ithimi imwe itakinyitio ni igukinyio. Koguo no atwire mwingi mathibitari metu mai sawa, ndawa cie sawa ni ciakinya na ni ikwambiriria gucambacwa thiini wa facilities metu across the county. Na ni turacokeria ngavana wetu ngatho ni tondu wa gukorwa very very committed ku make sure maundu ma ndawa thiini wa facilities cietu ni mararorua na njira ya wagiririku. No mende kukana kana kumenereria maundu mu mararua mitandao ri ati nitakwa laboratory ya level 5 either envinge kana itararuta wira. No mende to appreciate ati kwira ithimi nyingi muno iria itakoretwo ciekuo iria twitaga special test na thaino ciekuo. Koguo in the next one year ogwo chief auga ni tugukorwa tukigia another supply ya laboratory service ya laboratory agent. Dawa iria nyagitio kaunti-ini ya Embu ciumite kuma misheni ya utambia wa dawa meds. Girifotera Inooro TV ritore kwa ni Mwangi wa Maina. Egio Mwangi na kuma Embu tuigire kuria Naivasha. Ruhonge rwa wathani wa matura Naivasha ni ruyukitie rita itinyihiire 350 cia ithano itura-ini ria Kayole iria irekuirwo iratanyitwo gukorwo ikihuthika guthondeka njohi cia ibango mwena ucio. Kemiko ino ikitio ngono nyumba-ini imwe o riri aria marari nyumba-ini iyo kuria kemiko irari metharite riri mungururio wa kuhitana na kuhurana na njohi cia ibango unyitithitio thinga mwena ucio ta uria Ann Ngigi wa Nyamu aratariria. Rita ici 300 ihithukitio itura-ini ria Kayole Naivasha nyumba-ini imwe ya wira na kurehwo container-ini ino iri ofici-ini cia thirikari cia gicigo giki kia Naivasha kuria eigitwo riri uthuthurio rekwo mbere ya icoke gwitwo. Kuringana na munini wa commissioner Naivasha Mutua Kisilu augite gukinyiria riu ni maikitie ngono ekuirwo karundo na angi magakinyio igoti-ini kumana na miungururio iria koretwo igitabanio ni maofitha a honge itiganite mwena uyu akigweta unyitaniri mwega gatagati kao na muingi gukorwo ugiciara matunda maya. Today we are destroying 300 because they are 14 of 25 liters. It is over 300 liters of pure ethanol. Na ni sumu ambayo this is for industrial use, lakini watu wakichukua wanatengeza pombe nayo. Nyumba-ini yo kuria kemiko ino ihithukitio iragwetwo ta kimamo gia kuhitha indo cia guthondeka njohi ngananie. DCC akiuga miungururio iri koretwo igitabanio ndigutigithirio nginyagia matigirire uthondeki na unyui wa njohi ino ni warengwo maguru. So asanteni sana. Tunataka kuwashukuru kwa sababu ya support yenu wananchi, kwa sababu bila support yenu hatuwezi kupigana na hii pombe tukafaulu. Wakati mwingine hata wale ambao wanasafirisha wao pia hawasemi ukweli, they don't declare properly. Kwa hivyo unafikiria wewe umeruhusu mtu, haikukuja hivi, imekuja ikiwa industrial park, ikiwa intended kuvuka inji ama kwenda katika mtambo fulani, lakini ikifika sasa inageuzwa. Ekuirwo aria marari nyumba-ini iria kemiko ino ihithukitio ni marethanwo nao ni maofitha a borithi thutha wao gukorwo magithara. Girifotera Inooro TV njitagwo Ann Ngigi wa Nyamu.
Thegio na tugwikara oku kaunti-ini yo ya Naikuru. President William Ruto augite ati ndegũthing'ĩrĩrio atonye mĩario-inĩ ya ũiguano wa ũgayani wa thirikari ni mwena wa mũng'ethanĩro. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Bahati kaunti-inĩ ya Naikuru, Ruto anyitĩrĩirie ati gũtirĩ na mweke wa mĩario ĩratũgĩria ateti amwe na mĩto yao. Waweru wa Nyambura noyo ĩna ũhoro ũyũ makĩria. Muthenya urari na mihango mingi wa President William Ruto urarikiriire mwena wa Bahati kaunti-ini ya Naikuru akiruguria tabarĩra cia waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ kuria erĩire arũmĩrĩri ake ati ndegwĩtĩkĩra kuogokera mũng'ethanĩro thirikari-inĩ yake. Ati wanatuzungusha ati tuongee ati ndio kazi ipotekane sijui wapi, ati kazi ya nani, ati kazi ya nani, ati nusu mkate sijui nini. Mimi nataka niwaulize nyinyi, mnataka hii mambo ya tuendelee na mambo ya nusu mkate sijui na sijui nini? Bana, hiyo watu nimeambia wakwende kabisa. President augite ati haria bururi ukinyite urabatara kwagirithia riera ria biashara niguo mieke mingi ya mawira ithondekwo na bururi ukure naguo mũng'ethanĩro uikare ũgĩthũrimaga ũtungata wa thirikari handu ha gũtabania mĩhang'o ya gũtuthũra wagagu ũrĩa ũratacũkithia bururi makinya maingĩ na thutha. Na hakuna vile mtu atachoma mali ya umma ati anaenda anachoma barabara, anachoma biashara ya mwingine, anaharibu biashara ya ule. Mimi nimewaambia hawa viongozi wa leo, wa jana na kesho ya kwamba kama kuna mtu anajisikia anataka maandamano ya vita, alete bibi yake na watoto wake, awachane na vijana wa taifa letu la Kenya. Mlituambia ile shida kubwa sana ni ajira kwa vijana, si ndio hiyo? Na sasa kwa hii manyumba, mimi kama kiongozi wenyu pia hapa chini nita make sure wenye wanatujengea hizi manyumba wametoa labor kutoka hapa, na contractor ako hapa najua anasikiza. Maji, hospitali, kandarasi, soko na zote. Rais, umetuambia kama wajumbe tembea ujue pahali zinapatikana, na hiyo nimefanya. Sasa muongoje tu muone maendeleo. Wangwana wa Nakuru wa mjambo. President augite ati mitaratara ya thirikari irakinyanĩrio o ta ũrĩa Akenya merirwo hĩndĩ ya gĩthurano na nyitirĩre ati nĩ ya bata gũkĩra thũgũrĩ cia ũteti iria arathing'ĩrĩrio ahũre nĩ ateti amwe, na nĩkĩo eharĩirie kũgitĩra tabarĩra ici nĩguo cigune mũingĩ na njĩra ĩgwete. Hii maneno ya kwenda kuagiza viatu sijui kutoka wapi, na ngozi yetu, ngozi ya ng'ombe yetu inakuliwa na maumbwa, hata huyu mjamaa anajua. Sasa jameni, kwani ngozi ya ng'ombe yetu ilifanya makosa gani? Situtumia kutengeneza ya ng'ombe yetu ilifanya makosa gani? Situtumia kutengeneza nini yetu hii? Si inaendelea saa hii hapa Bata. Umuthi President athiĩte na mbere na kwambĩka kambi yake mwena wa Rift Valley, kaunti-inĩ cia Naikuru na Baringo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura nĩ riboti yo, na riboti yo yaku nĩyo gũtũhe kamweke ga kwamba kũhũmũka o hanini tu. Rĩu riuma o ikereka rĩa mbere nĩ tũrahũndũka tũrĩ na mangĩ maingĩ. Top Care Lands Kenya. Muriega nĩ Peter Gichuki, chairman Top Care Lands. Ene oĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra ũkagũkũ Top Care na kĩu wĩna kĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgotera mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirigĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joscan 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ikana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Washiro. Ndũrũ rari kũkama ng'ombe ici. Ici ng'ombe kuma wanjĩrĩra ndĩiro mĩrĩre njega ya Max Pro Plus. Ciraruta iria mo. Ndeto nĩ weo.
arĩmi rĩu marahũthĩra Max Proprice Dairy Meal kuma Pioneer Feeds. Mũndũ wĩna maitho no ngakĩragwo arore. Max Proprice Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩthondeketwo na extra proteins cia kũhotithia ng'ombe yaku ĩkũhĩria makĩria ma lita 39 o mũthenya kwa ihinda iraya na ĩgaikara ĩrĩ na riri mwega. Hũthĩra Max Proprice Dairy Meal nĩguo ng'ombe yaku ĩtie ndume na ihenya kuga o mwaka ĩgakũhe njaũ na kuongerera baita yaku ta mũrĩmi. Max Proprice Dairy Meal kuma Pioneer Feeds ĩronekana nduka-inĩ ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Editwo ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Shamba ni title na nikio idwe Golden Dreams Land and Properties Limited turakurehera Malindi Precious Gardens. Area ne ndagika 25 tu kuma Malindi Town. Na ni kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Erigiceirio ni iganda cia Cumbita Ken Salt na Malindi Salt. Nao aria magurite ni makite magaikara ona kurima. Thogora ni ngirigana ria 20 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itu Ruiru Town, BD House, gorofa ya gatatu. Kana tuhurire thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Elective CS kana cesarean section ni kuga guthinjwo gutari kwa hinahi koguo ni kuga ni gubange ni murikani na ndagitari nire ndigiria gwika mahitia mangiona hanini angihitia munyokio moko-ini makwa ni ndikuhota kuhonokia prachi niwe goko wi brother yake tondu ndina ndumiriri mwire Gathere auga ati onoko ndarenda maundu makwa ndiri ndikuhe responsibility. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Ngatho o ringi ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ twacokereria na tukurikiririe twi kaunti-inĩ ya Naikuru na riu tukwambĩrĩria turi o kaunti-inĩ iyo ya Naikuru kuria President William Ruto hamwe na munini wake Rigathi Gachagua ni mageneire igongona ria macindano ma nyimbo riria riratabanio thingira-inĩ wa iregi wa Naikuru. Maya ni mambura ma 95 ma macindano ma nyimbo gũkũ bũrũri-inĩ. Riu ndirerwo tuthie imwe kwa imwe kinyagia Naikuru tuone na tuthikiririe maria marathie na mbere mwena ucio kuria ndiramenyithio President ni hindi araria. Make sure that we unlock the talent of every young person in Kenya. As a result, we've done a couple of things because the children we have here are very important to us. Every parent is very emotive about their children, and it is rightfully so. And so, part of building that ecosystem of growing and sharpening our human capital. This year, in January, 56,000 teachers to make sure that have teachers to teach them. This year, also, all tertiary institutions, TVET and university, so that we can better attend to the needs
And apart from reorganizing the funding model, we have also increased resources that will be available for our learners to acquire knowledge, to acquire skills, professional skills included in our technical schools or mid-level colleges, including our universities. Let me also say, uguo niguo kurathie na mbere kou mwena ucio wa Naikuru. President William Ruto ari mugeni mambura-ini ma mashindano ma nyimbo maria marathie na mbere na ndumiriri ya president. Nitukorwo tukimiamukira wega ciehanda thaa 10 thiini wa matemo maitu ma mohoro. Riu tugithie na mbere, icigo kia bunge kia Juja nikiigite keheri-ini milioni itanyiheire 80 igitanywo gwaka weru irathi cia cukuru cia secondary na cia muthingi gicigo-ini giki. Mubunge wa gicigo giki George Koiburi augite mbeca ici ikuhuthika kwambatiria gikiro kia mathomo gicigo-ini giki na njira nene. Masi Wadia wa Murithi ni aharirie riboti ino. Ciringi milioni 80 iria cigitwo keberi-ini ni gicigo kia ubunge kia Juja niguo kwambatiria gikiro gia cukuru cia mithingi na secondary. Mubunge George Koiburi augite ikubuthika waki-ini wa laboratory, gwikira mabati meru na kubaka rangi mathukuru-ini. Amu giki kiaya gukorwo gitumi kiria gicungagirira thukuru ici kwaga gwika wega mathomo-ini. Guku Juja ni gukoretwo gutiganiirio muno uhoro wigie education na uhoro wa githomo muno makiria gia secondary, tondu kahinda-ini ka miaka miingi mihituku gutire kuoneka gugiakwo laboratory thiini wa macukuru maria twinamo, na nikio ndiraugire mbeca ciakwa cia NGCDF undu wa mbere irikaga ni kuhakikisha o mwaka ni iraka laboratory 5, uguo ni kuga ngenina miaka 5 njagiriire gukorwo na laboratory makiria 20. Akiaria ari thukuru-ini wa secondary wa Kiehuria thutha wa kuruguria laboratory ya kiriu ya muigana wa ciringi milioni 5.6, Koiburi augite mubango uyu ugutambia thukuru-ini ingi iria ciriganitie niguo kunyibiria aruto thabari ya kuthie ng'endo ndaya thukuru-ini ingi kwetha utungata uyu. Nituthiite uguo na tukageria kuhingura ona wabici ya arimu iria twitaga administration block already ni ndiku, na nituroria thirikari tondu cukuru ino ndiri randikithio kana ndiri raheo arimu, nituramoria na gitio magerie gutuhe arimu, ni tondu nie hamwe na aciari turuta mbeca citu mihuko tukariha arimu nigetha twagirithie githomo gia cukuru uyu. Murutani munene thukuru-ini wa Kiehuria John Wainaina ugite riu aruto ni maributaga gwikirira mathomo-ini ma science gukira bau kabere riria marathiaga thukuru-ini ingi. Ciana nyingi ni ciendete sciences na ni irathia thukuru kuraihu muno, like the nearest school Mutoma, which is about 7 kilometers away from here. Iria ingi ni Karibaribi na kwina nguo na kuguo ciana ni ikoragwo na mathina maingi muno crossing the other ridge guthie Karibaribi. Aciari nao ni matariirie gikeno kiao makiuga ni mubango ukugacirithia mathomo kuri ciana na ikinya ria gwitiro, makiboka ati maria mubunge uyu ameriire ni kuthi na mbere na kubingia o kabora. Turi aciari ni makenete muno muno tondu ni kugacirithia, tondu marima kurakoragwo na marima maingi muno na riu muheshimiwa ni atwirira uhoro wa tairo na githomo gia ciana ni gikwagira tondu ciana ciraingiraga kirathi cikainuka ciena rukungu ruingi muno. Tutiko muhe pressure muno tondu nake ni arageria na project iyo ri irio I think iyo ni manifesto yake and he is trying all the best so tumwendithirie wega na ni arageria na nekite maundu mega. Ibinda-ini riu mubunge uyu ni eranire kuongerera wabici cia macibo niguo kugacirithia ugitiri gicigo-ini giki. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi Wadia wa Murithi. Thegio Masi ni ribotio. Nayo thirikari ya kaunti ya Laikipia ni irugamitie mihango ya wandikani wa aruti a wira uria uratanyitwo kwanjiriria umuthi. Kuringana na urugamiriri wa kaunti ino, mihango ino irugamitio thutha wa kwaraniria na ma MCA a kaunti ya Laikipia. Peter Mwangi ni mwandiki witu Laikipia.
Akirekereria ndumiriri ino, Gavana Joshua Irungu augite wandikani uyu uratanyitwo kuhuthika kuihuria mathenya maria matigitwo theri. Aria mararutaga wira wa casuals meri 3 irathirire nio tukurenew ringi, na aria turarenew ni aria already members of the county assembly, MCA wa ward yo mari na ward administrator mari validate list area andu aria mararutaga wira, na nio tugukorwo nigetha mahote kuingira system itu. No ona gukiri uguo, thutha wa kuiguanira na ma MCA a bunge ya kaunti ya Laikipia, Irungu augite mibango iyo no iguthie na mbere na kwarirwo na wandikani wa ruti a wira a moko icokererie thutha wa ihinda ria mieri 3 yukite. Gavana ucio ugite mubango uyu ni ukuhe mweke thirikari ya kaunti gutabania mubango mwega wigie wandikani wa ruti a wira. Tutiri na policy njega ya kumanage casuals, tondu nginya muthenya wa muthi twira professional casuals, ukaigua ndagitari ni casuals, ukaigua andu angi mena degree they are casuals, na kuo toga ni wega to define who is a casual, na nigetha ni tuko tutwite itua ria policy njega ya kurikrutaga casuals na mariri kurutagwo na njira iriku uria tukumenyithia nginya our public ya kugatiriri casuals turi marukrutaga ihinda riri na turi rukrutaga na njira ino na mariri rukrutagwo makinyitie githomo kana kiwango kia mathomo kana experience nginya hana. Kurugamio kwa mihang'o ino gutigite andu aingi makonotete aria marari na mwihoko wa kwandikwo wira ni thirikari ya kaunti iyo. Giriboti ya Inooro TV kuma kaunti ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Thegio Mwangi ni riboti yo riu tumurike urimi rugongo rwa bururi. Arimi thiini wa kaunti cia Wajir, Turkana, Garissa, Marsabit na Isiolo maigitwo mubango-ini wa kugunikana mutaratara wa urimi kuhuthira mai uria wanjiriirio kumwe ni thirikari na kuhurwo njeki ni honge cia andu kiumbe itemi-ini ria kung'ethanira na ng'aragu. Thirikari cia kaunti ici iranyitanira na honge cia andu kiumbe tarwa Millennium Water Alliance na Division Shatleaf na gwikiranira ngirimiti ya kurehe mashini cia kuhuthira hinya wa riua kuhura mai migunda-ini. No arutwo matanyihiire 300 airitu kuma itura ria Kimanga Kajiado ya muhuro ni magunikite na githomo gia kumateithiriria gukurana bata wa mwana wa muiretu bururi-ini hamwe na gukuria iheo ciao. Mitugo ya kuruithia airitu na kumahikithia kia hinya mari anini ni mamwe ma maundu maria marongoreirio githomo-ini giki, kuona nimo marashangira hari kuhinyiriria ciana cia airitu kaunti-ini ya Kajiado toria Wangui wa Mwangi aratariria. Ni igongona ria mwanya ria gutuga ciana cia airitu itanyihire 300 kuma wodi-ini ya Kimana kaunti-ini ya Kajiado iria ireketie githomo gia kiumia kimwe kigie bata wa mwana wa kairitu. Tumekuwa tukiwaambia kwamba wao ni wasichana ambao wako kamili bila kupitia ukeketaji. Tuko na kitabu ambacho tunakiita psychosocial support curriculum, na kwa jina lingine tunasema what is a little girl worth. Kwa rahisi ni kusema dhamana ya msichana ni ipi. Uhoro wa kuruithia ciana cia airitu hamwe na kumahikithia tene ni mamwe ma maundu maria maririirio na njira nene gukorwo nimo marashangira hari guthukiria mwana wa muiretu Kajiado muturire. They need to stop the practice of FGMC, and therefore I'm appealing to parents, appealing to the entire community that they need to shun the practice of FGMC. Bara ya kuhukia mutugo wa kuruithia airitu ndekoretwo iri huthu, na mamwe ma maundu maria mamerituhitie ni gukorwo mutugo uyu no urathie na mbere ruriri-ini rwa ukabi bururi-ini turigaine wa Tanzania. Wasichana hasa wakati wa likizo wanavukishwa kuelekea upande wa Tanzania, kwa sababu Wamasai sisi tuko katika sehemu zote za Tanzania. Wanavukishwa katika jamii zao upande ule na wanaenda kukeketwa, kwa sababu sheria yetu imetilia mkazo kuzuia sana upande wa Kenya. Ukiana ng'aragu mari mamwe ma mathina maria maumanite na ugaruruku wa riera ni maundu mangi maigite mwana wa muiretu Kajiado gwatini wa kuhikithio tene. FGM is being propagated by climate change, which is heavily affecting communities like the Maasai who are pastoralists. When our cows die, there's no option but to give out the girls for marriage in exchange for cattle. Tumeongea pia na vijana, tumewaletea michezo ya mipira ambayo imeleta vijana pamoja, na tumewaambia wawe mstari wa mbele kuangamiza ukeketaji. Kwa sababu ndio sisi tuko kwa hiyo background, na sisi tuko nao wanarika
kile kitu ambao wanaendelea katika maisha yao. Hamwe na githomo giki airitu aya no mateithĩrĩirio na umenyo wa gũkũria iheo ciao maũndũ-inĩ matiganĩte. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui, rĩu tũingĩre kaunti-inĩ ya Murang'a. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata nĩ atabanĩtie mogarũrũku ma mamĩnĩsta a thirikari yake rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũkĩhutio makĩria kũrĩa ndagĩtarĩ arũgamĩrĩri a mathibitarĩ morĩtio kwĩyeheria iturwa-inĩ ciao gũgĩkinyĩria tarĩki 7 mweri wa 9. Nĩ twarĩorganize thirikari nĩgetha tũgerie kũnyitithania na tũtanyĩrie ũhoro wa digitalization. CC wa public service athi kwa mĩgũnda, wa mĩgũnda athi kwa public service. Twacoka tweheria IT department yatwarwo kwa county secretary. Chief officer gwĩtwo Angela Kioko athiĩ gwa gĩthomo, Kennedy Kihato athiĩ kwa culture, Isaac athiĩ kwa health services, mũndũ gwĩtwo Bro ehera kuma kwa transport management athiĩ kwa health, mũndũ gwĩtwo Frida aingĩra ũhoro wĩgiĩ transport. Thĩinĩ wa health sector andũ arĩa marũgamĩrĩire thibitarĩ citũ level 4 hospital na level 5 twamera mambe macoke wĩra-inĩ wao wa gũthondeka andũ. Ĩyo procedure ya kũheaga andũ acio ĩriumanaga na nĩ andũ marĩandĩkaga marũa na magekwo interview na cigwĩkwo within the next 2 weeks. Dr. Mbugua nĩwe arũgamĩrĩire rũhonge rwa health. Ũhoro ũcio andũ gũcomplain wagi wa ndawa, the best way tũngĩũmenya nĩ wama no twĩkĩrire computer the entire county nginya dispensaries, na twamũhe mweri ũmwe akorwo ekĩrĩra andũ computer nĩgetha tũkamenyaga nĩkũ kwĩna thĩna wa ndawa, nĩkũ gũtarĩ na ndawa, tũtige kwĩragwo maũndũ na kanua, tũkahota kũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kũgena atongoria matũra-inĩ kuma kaunti ya Embu nĩ matetete makiuga mũthutũkanio hamwe na mawĩtĩkio ma ũndũire nĩ mamwe ma marĩa maracokia na thutha atumia na arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kũimwo mĩeke. Ũndũ ũyũ wĩyumĩrĩtie gĩikaro-inĩ kĩa mũingĩ gĩa kwaranĩria ũrĩa ũhoro ũyũ ũngĩcenjia, kũrĩa kũiguithanĩirio anyiti itemi othe honge-inĩ itiganĩte marĩrio bata wa kũnyitĩrĩra atumia na arĩa marĩ mawathe. Leo tulikuwa tunaongelea mada ya usawa na ukosaji wa usawa katika jamii, na tumekuwa na wakati mzuri sana haswa tukichambua kwa nini wanawake katika uongozi wako na changamoto nyingi, na imetokea ya kwamba ile changamoto kubwa ambayo wanawake warika na pia wanawake wa miaka ya kamo wanapitia ni ile kukosa usawa katika jinsi mambo ya uongozi inavyofanywa, kukosa usawa katika jamii na kukosa usawa hata katika kazini kwao. Aragia na andu kuma mashinani ekaria gũkũ Embu tukirorereria maundu maria mangituvotithia kuva atumia mieke thiini wa utongoria thiini wa bururi wetu wa Kenya, wana nginyagia gũkũ Embu utongoria makanithari, miciiri, wana the society. Na nĩ twathoma maundu mengi makiria umuthi nĩ tuthomaga uvoro wa gukorwa twina balance kana equality gatagatĩrĩ ka mieke ĩrĩa arume mavesagwa tukiringithania na ĩrĩa atumia mavesagwa. Uvoro wa employment policy ya thirikari yugaga 5% na kuo constitution yetu yugaga koguo agakorwa 5% ni irathewa walemavu no atucokie ngatho na akorwo gutie na mulemavu thĩinĩ wa pano ĩrĩa gwĩkagwa nĩ gĩkarĩgĩte kĩu nĩ Rĩu tũingĩre kaunti-inĩ ya Nairobi. Onjoria arĩa methagira ũboco wao thoko-inĩ ya Pop In ward-inĩ ya High Ridge gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Westlands kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari nene hamwe na ya kaunti kũmaigua mũbango-inĩ wa gwakĩra thoko ya gĩkĩro kĩega. Onjoria maugĩte makoretwo makĩenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa makomborithagio nĩ mũndũ kĩũmbe na rĩu marahoya makĩrwo thoko ya mũingĩ. Na hatwĩ private property nĩ ene tũrĩ andũ thoko nĩ ĩkuĩte andũ aingĩ mũno makĩria andũ 500 on almost 1000. Korwo twahota kuona handũ hena mĩaramano
tondu mundu uria tuhete handu haha atuhete temporary koguo korwo thirikari no irore tuhe handu hena miaramano ri. Na riu tuingire kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Lari. Waki wa barabara ya kuma mai mahiu kuhitukira Lari igithie Githunguri ni wirigirirwo gucokereria. Waki wa barabara ino warugamite kumana na unyihu wa mbeca hamwe na mwigariurire wa mwathanire mweru thirikari-ini. Makiria ma kilomita 80 cia barabara nicio ciirigirirwo gwakwo ta uria Charles Gikunga wa Kariuki aratariria. Kuringana na mwandiki mukaru wa ministry ya barabara engineer Joseph Bogwa, wagi wa mbeca undu umwe na gucenjia kwa mitaratara imwe ya thirikari nikuo kuratumite waki wa barabara ya kuma mai mahiu kuhitukira Lari guthie Githunguri urugame, no riu ni ukwanjiririo ringi. Menya wega thiini wa bururi witu twina uritu munini wa mbeca cia kuri handu, no ni tuguthii tukianlokaga thiini wa budget ya mwaka uyu tondu niyo ya mbere ya thirikari ino ya Kenya Kwanza, na turamenya wega ati kuria guothe kwina mathina ma land compensation andu acio ni mekurumbuyo nao raia wema andu aikari matura maria mahutitio ni maundu macio mathi makiroraga maundu maria mahutitie ke administration ako ni succession nigetha magatiga guikara wakinyagira rira mbia irari hanwo nigo maria yumiria magatwika mugunda ni wagukawe ungene wocowe na nduri wagarurwo nigetha uke maritwa-ini mao. Barabara cia uraihu wa kilomita 80 nicio cigwakwo gicigo-ini kia ubunge kia Lari niguo kuhingura matura maria muingi utuire ukayaga ni kuherithika na kurituhirwo ni mithiire. Nituko tuna over 8 kilometers cia tarmac iria igukorwo igithondekwo na ngithie mwena wa Nyandu maorire mambirie gwikira tarmac na eno yangi kuma Kamburu guthie Githunguri so ongoing na hindi marita mahiga mathiite gwikira tarmac na nikuga ati ikiuga ni kurikirira tuthiete nginya gukinya mai mahiu itura itu ni gukora kihinguka na njira njega. Mubunge wa Lari Buruka Hangara akiuga thirikari nene ni gwikira rami barabara iria ciri kirathi gia Kenha, nayo thirikari ya county kuihuria na guthondeka tubarabara turia tunyitithanitie matura kuringana na uria igaitwo. Through devolution mawira ni magayanirwo na already barabara iria cia county ni identified. Mwihoko witu ni ati county maruta wira wao na national government nayo kuruta wira wao. National government already actually as we are talking barabara iria cirahutio ni rami thiini wa Lari tugutigaria probably about 20 kilometers iria cigukoci under the national government, the rest ni cia county. Ku county ngiruta wira wao na national government itindika ratindika itura ritu rigukora rigukite na njira njega. Muingi uritie mambe marimirwo na guthikirwo marima maria marituhitie mithiire guku mbere ya mwene kandarathi acoketie macini ciake gwikira rami. Tuthondekerwo bara ino turimirwo ivuratanwo kuma haha nginya ha Kariuki tondu niho tigareire haria ha mutito tutihotaga kugera tuhuragwo ni mikora koguo ri tungihoya twambe tuthondekerwo yothe ivuratanwo na twekererwo mora mwige gikinya hindi yo ya guka gwikirwo rami no ri tutikoragwo twikobakata to tukoragwo tukigwa hindi ciothe ona kuria ona kuma kinya Sauri to kimeta kuma avuradi egathie Sauri egathie kundu kuingi no tutikoragwo tukiumiria twina uhoti wa bara ino tukoragwo tugithina muno bara-ini ino muno riu ona tukiumiria nyeni citu tuthia tukiguaga. Ni watho uria uhinyiriirio ni mwandiki mukaru ministry-ini ino ya barabara akiuga thirikari nene ni gutigirira ni yahingura matura mothe ma Lari. Director General wa Kenha Engineer Ndungu na contractor uraka barabara ino moke mambe mathondekere andu aya sections iria itekiritwo rami nigetha andu mahote guthie mena thayu na kuria gukorwo no kwarahe gutemwo mitaro ya mai na nigetha mbura ingihitia itumirire mweri-ini wa 10 aikaria matura maya na mugeri wothe wa barabara ino ndagatuika wa guthinika. Handu-ini ha Inooro TV kuma Lari kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs
ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dark Balance, the Mayira Deal, Moto Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigo Dedone, 100,000, Title Deed, Electric Fence, Maina Vitima, Zippo, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiroke Huguro, Vibone 0740 888 111. Dark Balance, we promise, we deliver. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ni njitagwo Charles Bogua kuma kurekia Bu, Limuru, Ndeia, guku nikuo Golden iri Saba. Ni area ya Marereni, guku gwitagwo Boraimani. Saba ino ni Saba clean, nie ni ngurite na ngaka na nikuo njikaraga. Ageni aria othe makoretwo magiuka tukoretwo tukionana tukarianira tugakenanira magoka nginya mugunda ndirari na mbembe maracionie ndiragethire riu ni hindi ndirehariria ninge kukihanda ringi so nie ni njui ni kundu kwega tuhorere thimu 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Wena mathina meri koguo wihuge niki urauga niki uraririria no Mahira wajari we mwega wangororete ku indi mwega ndakinya Brico Homes indi igwete mena project teacher niguo mena project teacher eretwo Eastern Breeze nitwekinyio kuo indi Brico Homes mena ngundu thaka atia guku ni nabe ine fasirire na ino ni phase 1 kwena 2 na 3 siroga jetagwo Paul Waiganjo guku ni Jos Kamala na kuonio broti ni o muthenya thogora ni ngiri 480 o hamwe na marihi ma title fee. Twina open day mweri 2 mweri wa kenda niguo wigwatire broti yaku. Kwa horo makeria tuhurire thimu namba 0721077077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Brico Homes, a touch of fulfillment. kwigwatira skiza kodi ya rwimbo abotige guthie no kaundu kanini ukuoya thimu yaku uhihinye *812*789#. Inooro ni mucio wa aini othe.
Thengio muno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rĩu nĩtwacokereria rĩu tũmũrĩke cia mathako. Ngucanio cia Kenya Premier League irambĩrĩria mũthĩ wa Jumamothi kũrĩa ngucanio ithano igathakwo. Bandari ĩkanyita ũgeni Tusker kĩharo-inĩ kĩa Mbaraki, Gor Mahia ĩgathaka na Sofapaka, nayo Kariobangi Sharks ĩthake na Kenya Police. KCB ĩgacera Buhungu gũthaka na Kakamega Homeboys, nayo Nzoia Sugar ĩcemania na Ulinzi Stars kĩharo-inĩ gĩa Sudi, nayo Murang'a Seal ĩgacera Gusii kũmenyana wega na Shabana mũthĩ wa kiumia. AFC Leopards ĩgathaka na Talanta, Posta Rangers ĩgathaka na Bidco United, nayo City Stars ĩthime Wazito Oritu. Ngucanio ciothe igathakwo thaa 9. Nayo timu ya Harambee Stars nĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria meharĩria ma kwĩgatĩra tigiti wa mbĩtĩka cia World Cup mwaka wa 2026 na ngucanio cia kĩũrata na timu ya Qatar tariki 7 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Stars igacera mũciĩ wa Doha na ithake ngucanio ĩno ya kĩũrata na Qatar ĩrĩa ĩrũgamĩire namba 59 mũrũgamo-inĩ wa mabũrũri mothe, nayo Harambee Stars ĩrũgamĩire namba 105. Stars igacoka ithake na South Sudan o ngucanio-inĩ ya kĩũrata na Sudan mũira yambĩrĩirie ngucanio cia kwĩgatĩra tigiti ya World Cup. Jorua ya ihenya rĩa Commonwealth Mary Morane aingĩrire thĩinĩ wa ikereka rĩa semi-finals ihenya-inĩ rĩa mita 800 mwena wa atumia thutha wa kũhota thĩinĩ wa makereka ma kweherania kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mora egũkorwo arĩ Mũkenya wika thĩinĩ wa ihenya rĩu thutha wa aruna ake Vivian Kiprotich na Naomi Koril kũrutũrũrwo thutha wao kũrĩkia marĩ akana na mũgwanja thĩinĩ wa makereka ma kweherania marĩa mateng'erire. Ethiopian Raven Rogers safely in second place. The inexperienced World Championships, her very first major championships experience, comes through really well, separates herself in that. Riboti icio cia mathako ta ũrĩa iharĩirio nĩ John Kata wa Njohi nĩcio igũtũtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũcokerie ngatho mũno na handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩria ũmemerekio tũkwendithĩrie mĩaraho mĩega. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ tũkoragwo na doctor's appointment. Ũguo nĩ kuga gĩathĩ na ndagĩtarĩ. Nĩ wega kuonekana nĩ ikundi ciothe cia ndagĩtarĩ arĩa